Kaingĩ commission ya IEBC ĩtanyĩtwo gũthũrima irore cia riboti ya BBI nĩguo riboti ĩyo ĩtwarwo bunge-inĩ cia kaunti ĩkarĩrĩrio. Kĩama gĩa KANU nĩkĩambĩkĩte kuha mũingĩ na ma-MCA bunge-inĩ itiganĩte makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩguo riboti ĩyo yamakinyĩra matikanarĩe marĩgu ĩndĩ mamĩhetũkie orĩo. Kĩama kĩu gĩkĩhũra kambĩ kaunti-inĩ ya Samburu na kuona aikari aingĩ a Samburu nĩ arĩithia mahiũ na gĩkundi kĩnene kĩa aikari a Rift Valley no arĩithia. Mũtongoria wa KANU Senator Gideon Moi augĩte riboti ĩyo ya BBI ĩrĩ na kĩguni kũrĩ arĩithia. Kama viongozi wa chama chetu cha KANU, ukwe mrengo ile ya kwanza kueleza wananchi huko mashinani kwamba hii ambayo tutapitisha April May ndio itaokoa sisi kama jamii. Viongozi huko assembly, speaker amesema na ametuhakikisha wako tayari, watapitisha. Tuingie sasa referendum, tupitishe. Tunataka tukae kama sisi viongozi na jamii ya bonde la Ufa, tuhakikishe tumepitisha. Atongoria a kĩama kĩu magĩũkĩrĩra arĩa matarĩ maratarĩria mwena ũrĩa marĩ wa kũnyita mbaru kana kũregana na BBI, makiuga marĩ na ũhinga kuona marendekithia BBI icenjio icunjĩ na no ciacenjio ningĩ makawendekithia ingĩ icenjio. Hatuzikue tunateta hapa tuko yes no nini katikati uni hapana. Tunasema kwamba wale ambao wanatafuta serikali ya 2022 wangoje hiyo 2022 ikifika waingie hiyo serikali. Sisi tunataka hii ya saa hii yenye tuko ndani, kwa sababu wakati tulikuwa tunasema mambo ya BBI wengi wanasikiza, lakini ukitoka hivi uko na ingine na hasa katikati naambia hapana, hiyo BBI ni uongo. Maya magĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia ũrĩa no MCA wa wadi ya Gĩthĩga Peter Thomi augĩte bunge cia kaunti nĩ ciĩharĩirie kwamũkĩra riboti ya BBI wona irore cia BBI ciarĩka gũthũrimwo nĩ commission ya ithurano IEBC. The truth of the matter is nĩ kũrũgamĩrĩra andũ aitũ wega na gũtigĩrĩra nĩ mauma haha mathiĩ harĩa na gũtigĩrĩra kĩrĩa kĩgiĩ andũ aitũ nĩ twakiruta kuria kiri tukamakinyeria. Ndikaruta indo cia andũ a Gĩthĩga na nyukie cirĩra hawe umĩrĩrie, no mũhaka tukinyie kuria irĩ. IEBC nĩ hĩndĩ iretha karani ya gũthũrima irore milioni 4,500 cia BBI iria yatwarĩirwo na yarĩkia. Riboti ya BBI ĩtanyĩte gũtwarwo ĩgacirĩrwo nĩ bunge cia kaunti ciothe 47 handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.